kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti Vaisio gune thaa magatigaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 5 mweri-inĩ wa kenda tukirora marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngatheti-inĩ ithatũ ndĩ nacio na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ici ithatũ. Ngatheti ya The Standard ngatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mahũthĩro ma kĩmbeca ma gĩthirikari. Ĩno nĩ riboti ĩrarutĩtwo nĩ controller wa budget nĩ aroiga kũrĩ kaũndũ gakoretwo ategũthiĩ wega guoka nĩ mahũthĩrĩro ma mbeca ma gĩthirikari. Ngatheti ĩno ĩroiga deceitful spending. Thirikari nĩ ĩkoragwo na rũtha rwa kũhũthĩra mbeca ĩtahetwo rũtha nĩ mbunge. Kawaida budget yothe no ĩhĩtũkagĩrio kũrĩa mbunge, no thirikari nĩ ĩkoragwo na kanya ĩkerwo hĩndĩ ĩrĩa kũngĩũka maũndũ marĩa metagwo ma emergency, maũndũ ma hi na hi, kũngĩgĩa gĩthingithia, kũngĩgĩa mĩiyũro, maũndũ ta macio matangĩhota gũbangĩrwo, thirikari nĩ ĩragwo no ĩhũthĩre mbeca thutha-inĩ thiĩ ĩtie rũtha rwa mbunge yuge nĩ tũrahũthĩrire mbeca ici tondũ he kĩũndũ kĩrokĩte, kĩũndũ kĩa emergency. No nĩ kũratuĩka rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari yambĩrĩirie gwĩka na ĩgeka na maũndũ matarĩ ma emergency, mbeca igekwo kana igetio na ikahũthĩrwo gũtarĩ na rũtha rwa mbunge. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ĩreka nĩgetha ĩtheme kĩrĩa gĩtagwo ũthũrimi. Thirikari ndĩrenda kũmũrĩkwo, ndĩrenda gũthũrimwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania ũmocu wa mĩtaratara ya budget, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhuhĩirwo viringi nĩ controller wa budget aroiga kĩũndũ gĩkĩ ti kĩega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka gũtuĩka nĩ kĩrahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ta maya marathiĩ na mbere nĩkĩo wiguaga atĩ anga mbeca nĩ cieka atĩa, mbeca nĩ ciatwarwo maũndũ-inĩ matoĩkaine tondũ ti maũndũ mahĩtũkĩtio thĩinĩ wa budget. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana mũno he hĩndĩ kũracokete gũtuĩka atĩ mbeca iria ihĩtũkĩtio kana ihũthĩrĩtwo itahĩtũkĩtio nĩ mbunge he hĩndĩ ciakinyĩte nginyagia ciringi birioni 130 billion. Ngatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, who failed them. Na ngatheti nagatarĩria ndeto yake hamuno muthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhetũku nĩguo twacokire gũkĩra rũcinĩ tũkĩigua atĩ mwaki nĩ ũracokire gwakana na ũracina thukuru wĩtagwo Hillside Endarasha Academy, nĩ thukuru kũrĩa Nyeri County. Hĩndĩ ĩyo noguo twaiguire na kĩeha kĩnene mũno ũhoro wa ciana 21 iria ciacokire gũtuĩka nĩ cia kobovanirio thĩinĩ wa mũtino ũyũ wa mwaki. Icio nĩcio ciana iria ciakuire, angĩ nĩ matigirwo na ironda. Tũraria ũhoro wa ironda cia mwaki na angĩ magĩcoka gũtigwo na ironda cia ngoro. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mwaka ũmwe ũrĩ gũthira, no aciari arĩa ciana ciao ciakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ maragĩria. Thirikari ndĩrĩ yamera nĩkĩ gwathire, maheire ciana ciao igĩkua, maũndũ magĩcoka gũtuo rĩu nĩ kawaida. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere ona gũtirĩ mũndũ aragĩria aciari acio, matirĩ maheo riboti merwo mwaki ũcio wokĩte atĩa, nĩ mũtino wagĩire kana nĩ mũndũ wathire akĩmundia mwaki. Na maũndũ maya rĩu maratwarithio na mbere kama kawaida, gũtirĩ ũndũ mũnene ũronwo. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ gĩokire gĩkĩhuhĩrĩrio gĩkĩarĩrĩrio, no rĩu nĩ mwaka ũmwe aciari aya matũire metereire kwĩrwo ciana ciao ciakuire. Nĩ kĩ gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mwaki ũyũ wa thukuru? Kĩũndũ kĩu nĩ kĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩyo ya Daily Nation, ngatheti ya People Daily. 2025 verdict: Gachagua is now Ruto's most feared opponent. Ngatheti ĩyo nĩ ĩraria atĩ mũndũ ũrĩa William Ruto, President William Ruto, angĩgĩkorwo nĩ aretigĩra mũno na nĩ arehũga mũno, mũndũ ũyũ ti ũngĩ nĩ ũrĩa warĩ mũnyinyi wake, ũrĩa warĩ deputy president Gathĩ wa Gachagua. Gachagua nĩ aretigĩrwo mũno nĩ President William Ruto nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna. Wa mbere, Gachagua nĩ oĩ kwaria. Gachagua angĩnyita microphone arogama kwaria, andũ no mũhaka mamũthikĩrĩrie. Ona hĩndĩ araria ceceni-inĩ cia TV kana ceceni cia radio, andũ nĩ makoragwo mathikĩrĩirie tondũ nĩ moĩ Gachagua no arĩaria maũndũ mena cama matũ-inĩ ma mũingĩ, na nĩ arĩaria maũndũ hihi mahana tarĩ kũhithũrania maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Gachagua nĩ mũndũ ũkoretwo na mayũ, nĩ mũndũ ũtarahurũka. Ona hĩndĩ ararĩ Amerika, mũng'ethanĩro nĩ ũronekaga kũgũthiĩ ũguo kũhwererekera. Hĩndĩ ĩrĩa Gachagua gũkũ bũrũri-inĩ, mũng'ethanĩro nĩ wonekaga wĩna mayũ. Ririkana ningĩ Gachagua gũtirĩ ũndũ atangiuga. Gachagua etaga truthful man, oigaga aragia maũndũ na akaria cararũkũ, aragia ndeto ta ũrĩa itariĩ. Na rĩu ningĩ ona kĩrĩa kĩrere mũno, Gachagua nĩ mũndũ ũĩ thiri cia President William Ruto. Ona maita maingĩ akĩaria nĩ wĩiguaga akiuga atĩ twaikarĩte na president ngĩmwĩra ona agĩkona maũndũ ma thĩinĩ marĩa macokaga kũmenyeka thutha-inĩ atĩ nĩ maũndũ mama. Ũririkane nĩ ũrakoretwo agweta maũndũ ma Jubaland atĩ nĩ gũkoretwo na njeci cia bũrũri ũngĩ. Kĩũndũ gĩkĩ kĩracoka rĩngĩ kuonekana nĩ kĩa mathutha-inĩ. Nĩ akoretwo akĩaria maũndũ maingĩ marĩa maragia ona keheri-inĩ na president. Koguo president nĩ anamwĩhũga mũno na akamenya ũyũ ona hihi he maũndũ mangĩ arĩũka gũkorwo akĩra mũingĩ ũrĩa thikũ irathianga. Macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngatheti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngĩambĩrĩria kũrĩkĩria na ngatheti ĩno ya The Standard.
Rĩu COB control budget etagwo Margaret Nyakango ũyũ nĩ ahuhĩte biringi na gokĩrĩra thirikari na koiga thirikari nĩ ĩreka maũndũ nĩgetha yũrĩre ũthũrimi hĩndĩ ĩrĩa ĩreka maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa kĩmbeca nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Nyakango aroiga atĩ mbeca nĩ iratũmĩrwo na kũracoka gũtuĩka atĩ iratũmĩrwo itahĩtũkĩtio nĩ ũmbunge ta ũrĩa mũtaratara ugĩte na haha thirikari kũratuĩka ĩrahũthĩra ihoro rĩa kĩwatho nĩgetha ĩkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ ũtagĩrĩire waganu ũyũ ũrahũthĩrwo ihoro rĩa kĩwatho. Article 223 ya gatiba nĩ yugĩte atĩ hĩndĩ ya mĩtino thirikari no ĩhũthĩre mbeca gũtarĩ na rũtha rwa bunge rũtha rũu rũcoke rũiyũkio thutha mũtheri kana thirikari ĩcoke gũthiĩ bunge-inĩ thutha mũtheri yuge nĩ twarĩ na mũtino ũyũ na haha nĩho twacokire kuona no nginya tũhũthĩre mbeca tondũ he maũndũ matangĩeterera mũtaratara wa atĩ thirikari no nginya ĩkorwo ĩgĩthiĩ bunge nĩgetha maũndũ macio metagwo ma hi na hi macoke gũtuĩka atĩ nĩ mang'ethanĩrwo namo. No nyite haha ũhũthĩri ta ũyũ ũtaiyũkĩtio nĩ bunge ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ bunge ĩtaheanĩte rũtha gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtĩkĩrĩtio tu hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩro marĩa marahũthĩrĩrwo nĩ maũndũ marĩa metagwo ma hi na hi kana maũndũ marĩa metagwo ma emergency. No rĩu mũtugo mwerũ nĩ mbeca kũhũthĩrwo na maũndũ matarĩ ma emergency ũndũ ũrĩa Nyakango aroiga atĩ nĩ mũgarũ wa watho ũkona maũndũ marĩa maracoka gũtuĩka atĩ mbeca nĩ ciahũthĩrwo na mbeca ici itiheanĩirwo rũtha kũhũthĩrwo nĩ bunge nĩ maũndũ marĩa mangĩtwo ma kawaida ti maũndũ ma mĩiyũro ti maũndũ ma ithingithia ti maũndũ ma emergency. Ũkaigua mabilioni ma mbeca nĩ ciahũthĩrwo na mbeca icio ciothe ikĩhũthĩrwo bunge ndĩhoetwo rũtha. Mwaka mũthiru ũrĩa tugaga mwaka wa kĩmbeca wa gĩthirikari Treasury nĩ yonanirie atĩ nĩ yahĩtũkirie ciringi birioni 77.4 ici nĩ mbeca iria ciahĩtũkĩtio iria cionjoherera kũrĩ honge cia gĩthirikari na iria ciĩtagwo ministries na gaka kũratuĩka kahũthĩrĩtwo gacira gaka ndagweta gacira gaka ka article 223 ya gatiba karĩa koigĩte atĩ thirikari no ĩhũthĩre mbeca hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kĩũndũ kĩa hi na hi ĩtarĩ na rũtha rwa bunge. No warora maũndũ marĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩ mahũthĩrĩirwo mbeca maya mothe nĩ maũndũ ma kawaida ti maũndũ metagwo ma emergency. Nyakango aroiga ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũndũ ũronania ũtingiaru mũnene wa mĩtaratara ya kĩ-budget na koiga mahũthĩro maya mamwe tondũ ti emergencies maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo nĩ monetwo kabere nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo mabangĩirwo kabere na maũndũ maya ma budget ta ici magagĩkorwo nĩ matemanĩtio kũrĩa bunge nĩgetha makorwo makĩgerera mũtaratara wa kawaida. Ũhoro ũyũ wa mbeca kũhũthĩrwo itahĩtũkĩtio nĩ bunge nĩ ũhoro wanarehe thĩna na nĩ ũhoro wanatuĩka thĩna mũnene mũno bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrĩ April mwaka wa 2023 kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya bunge nĩ orĩtie Auditor General eke ũthuthuria wa mwanya. Ũyũ nĩ ũthuthuria ũrĩa warĩ ũrore no mũreke mahũthĩro mothe ma kĩmbeca marĩa mataiyũkĩtio nĩ bunge na haha nĩ handũ harĩa twakinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ndeto cioimbũkĩte atĩ makĩria ma ciringi birioni 130 nĩ ciahũthĩkĩte na njĩra ta ĩno birioni 130 gwatuĩkaga nĩ ciahũthĩkĩte no mbeca ici ciacoka gũcũthĩrĩrio itiaiyũkĩtio kana itiagereirio kũrĩa mũtaratara-inĩ wa budget wa bunge na gweka ũthuthuria nĩguo gwacokire ningĩ kuonekana atĩ ona ti ciringi birioni 130 ciahũthĩkĩte kwahũthĩkĩte ciringi birioni 147. Gaka nĩ kaũndũ karahũthĩrĩrwo ihoro rĩa kĩwatho rĩa article 223. Thirikari ĩbatiĩ gwĩka maũndũ maya kana gwĩka maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna emergency no rĩu maũndũ matarĩ ma emergency maragerio gacĩra gaka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ thirikari ĩreka nĩgetha yũrĩre ũthũrimi wa kũrĩa mbeca irarorio ihinda-inĩ rĩu. Ndũmĩrĩri ya mathukuru ngathĩti ĩyo nĩ ĩrĩga mathukuru marĩa makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca mathukuru marĩa matarĩ ma biũ mathukuru marĩa metagwo ghost marĩa makoretwo makĩamũkĩra mamirioni ma mbeca kũratuĩka ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩrekererio mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ kũratuĩka ũthuthuria wa thukuru ici ciĩtagwo ghost schools na ũrĩa thukuru ibatiĩ gũkorwo ikĩamũkĩra mbeca ũthuthuria ũyũ nĩ ũrĩkĩtio nĩ ministry ya gĩthomo. Ministry ya gĩthomo kũratuĩka atĩ nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria ũyũ wayo na ũyũ nĩ ũndũ wĩkĩte kũrũmĩrĩra riboti nayo yatemanĩtio nĩ Auditor General. Ĩno nĩ riboti ĩrĩa oigĩte atĩ nĩ kũrĩ na thukuru gũtarĩ kana ghost schools iria ikoretwo igĩtũmĩrwo mbeca na haha nĩ kũracoka kumbũka atĩ mamirioni ma mbeca nĩ itũmĩrwo thukuru gũtarĩ na mbeca ici igacoka gũtuĩka nĩ ciũrĩte oro ũguo. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ arauga ministry yake atĩ nĩ ĩrĩkĩtie ũthuthuria na rĩu aroiga atĩ marambĩte gwĩka ũthuthuria ũyũ mbere ya gũtũma mbeca kana kũrekereria mbeca cia gĩthomo. Ũguo minister na njĩra nguhĩ arenda kuga atĩ mbeca iria itarĩ irakinya mathukuru to mathukuru makoretwo na mathĩna maingĩ ma mbeca. Aroiga atĩ mbeca ici iragĩte kwaga kũrekererio nĩgetha ũthuthuria to ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ warĩkĩrĩra. Kũratuĩka riboti ĩno ya maũndũ maya mothe megiĩ mathukuru maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩtemanio mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ nĩ megũgĩkorwo metereire na hĩkĩ tondũ nĩ kumbũkĩte mbeca nyingĩ nĩ ciũrĩte hĩndĩ iratũmĩrwo mathukuru maya metagwo ghost. Ona thukuru imwe ciama nĩ kũratuĩka nacio no imũrĩkĩtwo nĩ ciongagĩrĩra namba ya arutwo. Thukuru ũkoiga wĩna arutwo 300 no gwathiĩ gũgakorwo arutwo matikinyĩte namba ĩyo heanĩtwo gũgathiĩ gũkarorwo namba ĩrĩa arutwo marerwo mekuotio maratathi-inĩ namba nĩ tofauti na namba ĩrĩa haca ĩirathi-inĩ. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mbeca iratũmwo igacoka gũtuĩka nĩ ciarĩo. No tũrĩ o hau
mathukuru maingĩ rĩu kũratuĩka nĩ marĩ ũgwati-inĩ wa gũtahwo nĩ suppliers nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha mathirĩ. Kwĩ mathukuru kĩhĩri makoretwo na mathĩna maya ma mathirĩ na mamwe mahota gũkorwo me ũgwati-inĩ wa gũtahwo. Namba ya thukuru iria ikoretwo igĩtwarwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ ta maya. Ngathĩti ĩno rĩga maya nĩ maũndũ makoretwo makĩongerereka oro mũthenya. Namba ya mathukuru maya ĩrongerereka oro mũthenya, na principals nĩ maroiga rĩu ũyũ thĩna nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩha. Ũyũ nĩ thĩna wĩingĩhire mũno, na principals amwe magakinya handũ makahuha mĩtũrirũ makoiga maũndũ mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũka tondũ mbeca no irathiĩ na mbere na gũcererwo. Thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca ũrĩa kwagĩrĩire. Indo ta mbathi na ngari ingĩ ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia mathukuru nĩ itahĩtwo, imwe ciahota gũkorwo nĩ igũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ, ona imwe thukuru kũratuĩka nĩ irĩkĩtie gũtahwo. Ta thukuru wĩtagwo Watuka Boys High School kũrĩa mwena wa Nyeri, mbathi ya thukuru ũyũ kũratuĩka nĩ yatahirwo, na mbathi ĩno yatahirwo nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi mirioni 11.8. Aciari a thukuru ũyũ nĩ macokire gwĩka maandamano thutha wa kũigua atĩ tayari mbathi yao ĩrĩa yarĩkia gũtahwo atĩ nĩ yaroretio gũkũ Nyairobi, ona gwatuĩkaga mbathi ĩyo nĩ kwendio yendagio gũkũ Nyairobi. Aciari aya nĩ marĩ na kĩgirĩko tondũ ĩno nĩ mbathi magũrĩte na njĩra ya gwĩka harambĩ, magĩka mĩcango, makĩgũra mbathi, no mbathi ĩno ĩgĩcoka gũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ macio ndagweta ma makĩria ma ciringi mirioni 11. No mbathi ĩno kũratuĩka nĩyo yahũthĩkĩte ta koratero hĩndĩ ĩrĩa thukuru ũyũ wathiaga kuoya ngombo. Ona kũrĩ ũguo thĩna wa thukuru ũyũ kũratuĩka wambĩtio ro kabere tondũ maya nĩ mathirĩ ma kahinda ka thiangu. Maya nĩ mathirĩ mamwe mambĩrĩirie kwĩyũmba o mwaka wa 2020. Amwe arĩa kũratuĩka mokĩrĩire thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa mathirĩ nĩ kambuni ĩtagwo Salama Millers, no kũratuĩka nĩ kambuni yendirie irio thukuru-inĩ ũyũ, na kambuni ĩno ndĩrĩ yarĩhwo, hamwe na andũ angĩ arĩa maheanĩte ũtungata na kwendia indo thukuru-inĩ ũyũ. Aya amwe nĩo macokete magetahĩra mbathi ya thukuru ũyũ wĩtagwo wa Watuka. Thukuru ũngĩ naguo wĩ kũrĩa mwena wa Machakos kũratuĩka wĩna mathĩna oro ta maya. Ũyũ nĩ thukuru twarĩtwo igoti-inĩ, onaguo wĩ ũgwati-inĩ wa gũtuĩka indo imwe ciahota gũtuĩka nĩ igũtahwo, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria mathukuru maingĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ. Mamwe tayari indo nĩ ciambĩrĩirie kuorotwo iria ingĩcoka gũtuĩka nĩ igũtahwo. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard, Raila Odinga nĩ atigire wĩra wake wa kũmũrĩka thirikari. Gaka nĩ kaũndũ Raila atiganĩirie o kuma hĩndĩ ĩrĩa we na arũ nake maikarire thirikari-inĩ. Raila na arũ nake rĩu me thirikari-inĩ thĩinĩ, koguo hĩndĩ ĩrĩa Raila aingĩrire thirikari-inĩ we na arũ nake nĩ matigire wĩra wa kũmũrĩka thirikari. President William Ruto gĩkĩ nĩ kĩũndũ ekĩte akĩmenyaga ũrĩa areka, agucĩtie Raila tondũ kwa ihinda iraya Raila no tũire ang'etheire thirikari, koguo president akĩgucia Raila nĩ amenyaga nĩ agucia mũndũ ũrĩa ũkoretwo nowe ũraruta wĩra wa kũmũrĩka na kũng'ethera thirikari. Ũguo president we nĩecirĩtie atĩ Raila e mwena wake gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na mũgambo wa mũng'ethanĩro, na nĩeciragia kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũgucia Raila nĩ kĩũndũ kĩa nino kĩa mũng'ethanĩro wothe. No kuma Raila eherera wĩra ũyũ nĩ gũkĩte atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩruta wĩra na makaruta wĩra mũithĩranu wa kũng'ethera thirikari, na no tũgĩona atĩ ona mũng'ethanĩro rĩu ndũngĩkinya handũ wĩra nĩ ũtete mũgambo mũno atĩ tondũ Raila nĩ agũrirwo kuma Raila athiĩ nĩ gũkoretwo na andũ angĩ magĩkoretwo moete ithenya rĩake. Amwe arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ nĩ ateti, arĩa angĩ nĩ mbeũ njĩthĩ, angĩ nĩ andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ marĩ ahunjia. President William Ruto akĩoya wathani, ona ndecirĩtie he gĩthĩna kĩnene kĩmwetereire. Nĩ ũkũririkana William Ruto akĩra mũng'ethanĩro ũtuĩke robust, nĩ eraga mũng'ethanĩro wĩkĩre hinya na mũng'ethanĩro ũgĩe na mayũ. Oigaga atĩ thirikari yake ĩrenda mũng'ethanĩro wĩna hinya nĩgetha thirikari yake ĩikare ĩmũrĩkĩtwo. Hĩndĩ ĩyo President William Ruto eciragia mũng'ethanĩro nĩ Raila peke yake. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa athire akĩgũra Raila nĩ agĩciririe maũndũ mothe nĩ mahorera, nĩ eciririe nĩ oya mũndũ tu ũrĩa ũngĩhota gũkorwo akĩng'ethera na kũmũrĩka thirikari. Ũrĩa president atonete nĩ atĩ Akenya o ene we nĩ mambĩrĩirie kũnogio nĩ mĩbango ĩmwe yake ya gĩthirikari na macũngĩrĩro ma kĩnogo kana mĩnoga ĩno ya mũingĩ. Nĩ macũngĩrĩro marĩa macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtagwo ya Gen Z. Nĩ gwacokire kuoneka mũrũrũngano ũterega kuonwo ũngĩ ta ũyũ hĩndĩ ĩrĩa Gen Z gũkũ Nyairobi na kũndũ kũrĩa kũngĩ moimbĩrĩte barabara-inĩ nĩ ũndũ wa kũnogio nĩ magoti. Gen Z o ta Akenya arĩa angĩ nĩ makinyĩtie mũthia nĩ ũndũ wa magoti mũtongoro. Andũ nĩ makoretwo makiuga magoti nĩ maingĩhire mũno, andũ nĩ mathaithanaga mũno makorwo makĩrwo na ritho rĩa tha. No arĩa me thirikari nĩ makĩng'athia mbere. Gen Z ona matiendaga gwĩka mĩrũrũngano, mendaga tu mathikĩrĩrio na nĩgetha magoti maya meragwo atĩ nĩ mekũrehwo thĩinĩ wa mũtaratara wa finance bill. Mendaga magoti macio mambe maigwo mũhohio, mendaga magoti macio mothe mambe matigithio. No handũ ha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya gũthikĩrĩrio, arĩa me thirikari nĩ mambĩrĩirie irumi na kũthirĩkia mũingĩ, arĩa angĩ makĩhũraga gĩthũri makiugaga magoti maya no marehwo ona andũ mende kana matiende. Andũ nĩkĩo magĩkinyire handũ makĩng'ũrĩka na magĩkinya handũ ha kũng'ũrĩka kũigana, nĩ kuona atĩ ona mathiĩ
mathiete na mbere na gukaya na kuona ati ona mathaithanite uguo wothe magoti macio ni mathire makihitukio ni MPs kuria bunge andu niguo macokire kumururukana muno ya metagwo Gen Zs mumo makiumurũka barabara-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa makirie President William Ruto na njĩra nene mũno ndecirĩtie maũndũ no makinye harĩa makinyire tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩathũkire nginya Gen Zs gũkorwo nĩ makinyĩte nginya kũrĩa bunge ona Raila we mwenyewe ndahotete gwĩkithia mĩrũrũngano ĩigana ta ĩrĩa yekĩtwo nĩ Gen Zs kĩhinda-inĩ gĩkĩ no President bado gukoneka no eciragia ati Raila nowe mung'ethaniro nikio Gen Zs ati marurungana President handu ha kurora na kumurika maundu baria Gen Zs moigire ni kugucia agucirie Raila agikorwo ni kumuingiria thirikari-ini na muingiria thirikari-ini na kimugaira iturwa cia bata thirikari-ini anga President aigwite Gen Zs makira Raila ndagoke mirurungano-ini yao tondu hiria Gen Zs marurunganaga ni meraga Raila matikwenda akorwo akiingirira mirurungano no President na kuri oguo eciragia agucia Raila maundu mothe ma mung'ethaniro ni makobovana mwanake agwetwo ne ngathĩti ĩno nake nĩ arĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ wa Gen Z nĩ aroiga atĩ gũtirĩ kwagĩa mũng'ethanĩro rĩu ũkĩrĩte ũrĩa Gen Zs makoretwo naguo gũtirĩ andũ manakorwo na ũhoti wa kũmũrĩka thirikari ta ũrĩa Gen Zs makoretwo magĩka tondũ ona Raila nĩ atwĩre ekĩte mĩrũrũngano no Raila ndakinyĩte handũ agatũma atĩ President gũkorwo atĩ nĩ ona no nginya abunje cabinet yake ta ũrĩa gwekĩkire hĩndĩ ĩrĩa Gen Zs moimĩrĩte mĩrũrũngano Gen Zs ona kũrĩ ũguo ngathĩti nĩ ĩratarĩria nĩ macokire kũrĩha ngarama nene mũno tondũ aingĩ nĩ moragirwo na makĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ angĩ makĩnyitwo mĩgwate na amwe manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana kũrĩa magĩire na ngathĩti ĩkoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na gwakania marakara ma yuthi nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ yuthi no marĩ na marakara nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kũũragwo na kũnyitwo mĩgwate no mũno makĩria yuthi no makorwo matarĩ maandamano-inĩ matirĩ maandamano-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no mathũgũta marĩa yuthi marĩ namo hĩndĩ ĩrĩa moimagira maandamano-inĩ ma mũthenya wa mbere mathũgũta macio marĩ oho kĩama kĩandĩkania mawĩra FKE kĩroiga 67% ya yuthi matirĩ mawĩra na nĩkĩo andũ aya mathiĩte na mbere na kũng'ũrĩka na yuthi aya matarĩ na mawĩra na matarĩ na mwĩhoko handũ ha kuona thirikari nĩ ĩrageria kũmateithia maraigua tu o ũrĩa mbeca iraiywo nginyagia mbeca cia mĩtaratara ya bata mbeca cia gĩthomo mbeca cia thibitarĩ no kũigua maraigua mbeca ici no kũrĩo irarĩo mang'ũrĩko ma yuthi makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuongerereka no thengia wa yuthi rĩu ũguo kwĩna mũngano mwerũ ũyũ wa mũng'ethanĩro ũndũ ũmwe President William Ruto ekire hĩndĩ ĩrĩa anyitanire na Raila nĩ kũingatithia Gachagua na Gachagua hĩndĩ ĩrĩa Raila manyitanire na President noguo acokire gũkorwo na ingatithio thirikari-inĩ ũcio nĩguo tuge wĩra wa mbere thirikari ya mũtinanio wa broad based yacokire kũruta na arĩa mataraga President mamwĩrĩte atĩ Gachagua atarĩ thirikari-inĩ nĩ egũtuĩka kĩndũ gĩtarĩ kĩene eragwo atĩ nĩ egũtuĩka kĩndũ tũhũnariganĩre thutha wa ciumia igĩrĩ atĩ bata nĩ gĩtĩ kĩa deputy president gĩkorwo nĩ gĩgũcoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya koguo Gachagua hĩndĩ ĩrĩa aingatirwo ũrĩa wacokire kũnengerwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki arĩa mataraga President mamwĩraga tondũ gĩtĩ nĩ gĩacoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya maũndũ mothe nĩ mathira na andũ nĩ maiganĩra Gachagua gĩkĩingatithio na akĩrutwo thirikari-inĩ aingatithio rĩu nĩ agĩcokire gũthiĩ mũngano-inĩ wa mũng'ethanĩro na agĩcoka kũnyitana na andũ angĩ ta Kalonzo Musyoka Martha Karua Eugene Wamalwa na no makĩnyitanĩte na mũndũ ta Fred Matiang'i na no tuge arĩa matarĩte President na makamwĩra atĩ Gachagua egũthira thutha wa kiumia kĩmwe ciumia igĩrĩ andũ acio nĩ mahĩngĩcire President na njĩra nene mũno Gachagua nĩ hĩndĩ agĩire hinya nĩ hĩndĩ agĩire mayũ Gachagua nĩ hĩndĩ ena mĩrimĩro mũkwanja gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na mũno rĩu mũgambo wake nĩ ũretererwo nginya nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩu mũndũ wothe ũraigua maũndũ matirathiĩ wega kana tuge mũndũ mũhinyĩrĩrie nĩ thirikari mũndũ ta ũyũ nĩ araigua Gachagua akĩmũtetera na mũndũ ta ũyũ nĩ araiyũkia mũgambo ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua gũtirĩ mũndũ ũtindĩkĩte President William Ruto gũkĩra Gachagua mũtaaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Herman Manyora nĩ aroiga Gachagua nĩwe the biggest headache kũrĩ President William Ruto mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa wĩna Gachagua maũndũ nĩ maroneka magĩthiĩ na mbere na kũgacĩra na mũng'ethanĩro ũgagĩkorwo wĩna mũgambo wa kũiguĩka Gachagua hĩndĩ ararũrĩtie mũno atĩ agĩkinya gũthiĩ Amerika andũ arĩa me thirikari-inĩ marambĩrĩirie gũkũngũiya makoiga nĩ athiĩ Amerika bũrũri-inĩ ũgũkorwo wĩ mũhoreru na bũrũri-inĩ ũkũgĩa thayũ ningĩ athiĩ Amerika agĩcoka kũmagithia toro rĩu makĩambĩrĩria kuga ĩhĩ mũndũ ũyũ acoka kuma Amerika no nginya akorwo nĩ kuohwo moigĩte mekũmwetera kĩharo kĩa ndege nĩgetha makorwo makĩmũnyita na macoke kũmũhingũrĩra thitango gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrakuonia atĩ Gachagua mũciĩ nĩ atuĩkĩte gĩtango kũrĩ thirikari ona atarĩ mũciĩ no gĩtango kũrĩ thirikari no thengia wa Gachagua no kũrĩ na ateti angĩ ethĩ arĩa nao meyumĩrĩtie na aya amwe nĩ manyitanĩte rungu rwa ithugunda rĩretwo Kenya Moja hatũraria ũhoro wa andũ ta Edwin Sifuna Babu Owino me thĩinĩ wa ithugunda rĩrĩ aya othe nĩ mararuta wĩra wa mũng'ethanĩro Raila oneherera mũng'ethanĩro ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga gũtirĩ na ithenya tondũ ithenya rĩrĩ nĩ rĩoetwo nĩ andũ angĩ
nituracokereria thaicio nä ndenda gå kwä ra å horo wa Maridadi Investment Cooperative Society nä makoretwo makä a Kenya mweke wa kwä githia mbeca ciao na gå ciona igä ciarana na magacoka makamacokeria ihinda rä rä a maiguithanä irie we wä andä te wä ra we wä tagwo investor no korwo nä å retha handå harä a å ngä githia ciringi yaku nä getha ciringi yaku ä coke gå ciarä na ä gå cokerere na maciaro nä å rä weciria å horo wa kwendia ngari no korwo ndå na å taramu wa kwendia ngari no å ngä nyitana na kambuni ä no ä tagwo Maridadi Motors aya no må nyitanä na må rute wä ra å yå waneana mbeca ciaku wä investor hena guarantee atä mbeca ici nä irä koragwo igå cokerera na interest ya gä kä ro gä a 15 nginyagia 18% gä å ka nä gå gå tambå rå kä ria ndeto ä yo Imperial College of Medical and Health Sciences angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025 nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru kwa ũhoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223 Imperial College of Medical and Health we mwega ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Feithi kuma Rũirũ Mũtonya ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti ngaigua guoya kũhigithia nĩ ũrĩa hau thutha ndatete mbeca nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ gwa Top Care makĩndarĩria mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda ndona nĩ andũ ehokeku rĩ ngĩgũra buroti ĩmwe nao na ndarĩkia kũrĩha buroti ĩyo nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire rĩu nĩ ngũrĩte buroti makĩria ma 10 na Top Care na makahe title deed ciakwa ciothe na leo tuna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only Joska Kaguda Road 395,000 na kuuma 2 tũrakwenderia 285,000 tũcerere Rũirũ Town Greek Towers first floor kana Rwai Town Rwai Plaza kana tũhũrĩre thimũ 0708 0708 Top Care Land nĩ thinacara na ndagĩka 57 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University karibu St Paul's University rũciũ rwega rũthondekagwo na gĩthomo kĩega St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine community development BCom na leadership na rĩu nĩ tũragwetera September intake tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406 kana ũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke St Paul's University gĩthomo kĩega marĩhi mabacĩrĩre kameme kau ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti aya gacoka nä getha tũkorwo tũkĩrĩkia kũrora manene ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩ mwaka ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mũtino wa mwaki wa Endarasha Academy nĩ harĩa ciana 21 ciacokire gũtuĩka nĩ ciakua na ũndũ-inĩ wa kũgegania gũtirĩ mũndũ ũrĩ watarĩria aciari arĩa ciana ciakuire gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamatarĩria nĩkĩ gĩathire na mbere ta Timothy Gĩkonyo na mũtumia wake wĩtagwo Esther Wanjirũ mwana wao wa mũmwe matere mwana ũngĩ etagwo Roy Brandon Mogo ũyũ arĩ mũrutwo wa grade 6 nĩ acokire gũkua mũtino-inĩ ũyũ wa mwaki Mogo mahire mena ciana ingĩ 20 tondũ ndoigana ciana 21 ciahire na igĩkua icio nĩcio ciakuire thĩinĩ wa dormitory ĩrĩa yakometwo nĩ ciana itanyihĩire 164 20 nĩ gũkua 21 nĩ gũkua makuire ciana ingĩ nacio 40 nĩ ciacokire kuma irĩ na nguraro na arĩa angĩ no magĩcokire gũtigwo na nguraro cia gũgĩtũra nguraro cia ngoro no nginyagia mũthenya wa mũthĩ aciari a Mogo matirĩ maheo anja aciari a ciana icio ingĩ 20 nao matirĩ maheo anja nĩkĩ gwathire mwaki ũcio warĩ mũtino kana nĩ mũndũ wamundĩtie mwaki kana gwathire atĩa gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya nĩ atĩa gwathire mwaka nĩ ũmwe Gĩkonyo na mũtumia wake makoretwo magĩetha anja na kũratuĩka o kũrĩa guothe mathiĩ magĩetha anja ici matikoretwo makĩona mũndũ wa kũmera na kũmahe anja ĩrĩa yagĩrĩire thukuru ũyũ wahĩa nĩ wambire kũhingwo no thukuru nĩ wacokire ũkĩhingũrwo rĩngĩ rĩu maũndũ mothe thukuru ũyũ marathiĩ na mbere kama kawaida ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete thukuru ũyũ na ĩgĩthiĩ gũcera gũkũ gũtirĩ ũndũ mũnene ũcenjetie o tiga rĩtwa nĩ mathĩkĩtie gũtharia rĩtwa rĩa
thukuru gate-inĩ ona bathi cia thukuru kuratuĩka nĩ itharĩtio rĩu ndũngĩmenyaga bathi ya Hillside Academy Endarasha marĩtwa macio mothe nĩ marĩkĩtie gũthario dormitory ĩno kuratuĩka ĩno yahĩte rĩu nĩ yeheririo makara macio mothe maũndũ maya mothe ma mwaki nĩ makĩeheretio no hau dormitory ĩrĩ no ho ĩkĩrĩ na no nĩ hairigĩtwo na mabati marĩa mahakĩtwo rangi wa blue na rangi wa white thukuru ũyũ tene weragwo atĩ nĩ boarding ĩrĩa eragwo no mũhaka mwana akinyia grade 5 eragwo no nginya akorwo akĩthoma arĩ thĩinĩ wa boarding no rĩu gũtirĩ boarding rĩu nĩ thukuru wa day nĩ mixed day primary school gĩkonywara ĩgatĩ kĩha kĩao nĩ atĩ thukuru ũyũ ona ndũbangĩte kĩrĩkanĩro kĩa arutwo aya 21 makuire thukuru ndũrĩ na bata mũno na kĩũndũ ta gĩkĩ ona thukuru nĩ ta wendaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩriganĩre nĩkĩo gũtarĩ na mũbango wa kĩririkano ta kĩũndũ gĩkĩ kĩriganĩre no harĩ kũratuĩka aciari aya matingĩkĩriganĩrwo gũtirĩ hĩndĩ mũciari angĩũka ariganĩrwo mwana wake wakuire ndarĩ aheo anja mwana wake ndangĩcoka gũtua ti kĩndũ kĩarĩ gĩa bata nĩkĩo maroria nĩkĩ gwathire tondũ tũtirĩ twerwo nĩkĩ gĩacogereirie mwaki ũyũ nĩ gwatuĩkĩte atĩ DCI nĩ gwĩka ũthuthuria wa mũtino ũyũ ona gwĩtũmwo abitha DCI arĩa mateng'erete nginya thukuru ũyũ mateng'erete mena icanja na managĩ marĩa makoragwo me ma kawaida ngari mũtongoro iteng'erete ihũrĩte inanda maũndũ macio mothe no kuma hĩndĩ ĩyo ndeto ĩno nĩ yakĩrĩirwo ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa gwathire tondũ ona riboti ya ũthuthuria ndĩrĩ yaneanwo mwene thukuru ũyũ etagwo David Kinyua ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kũmwarĩria aroiga ndekwaria atĩ maũndũ macio mothe mabatiĩ gũkorwo makĩũrio ministry ya gĩthomo reke ndĩkie marĩa me ngathĩti-inĩ na ndeto ĩ haha mũgũnda wa Kakuzi ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wĩgwatĩirwo nĩ macangiri na nĩ kũroneka atĩ ici nĩ njangiri ireketio nĩ andũ anene a gĩciaca andũ anene me thirikari-inĩ arĩa kũroneka nĩ marenda kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ ndeto nĩ ĩroiga atĩ kũrĩ mweri wa gatano mweri 29 hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gengi cia macangiri iria ciarĩ na mabanga mathano na mathaita mangĩ ciacokire kũhithũkĩra mũgũnda ũyũ wa Kakuzi ũyũ nĩ mũgũnda ũrĩa wĩ kũrĩa Keno mwena wa Mũrang'a no kuma hĩndĩ ĩyo njangiri ici kũratuĩka ikoretwo irĩ mũgũnda-inĩ ũyũ na njangiri ici ikoretwo ikĩongerereka oro mũthenya na nĩ kũratuĩka rĩu njangiri ici nĩ irĩkĩtie kwĩgwatĩra ĩka itanyihĩire 100 cia mũgũnda ũyũ wa Kakuzi njangiri ici kũratuĩka nĩ makĩria ma 500 na njangiri ici kũratuĩka itirorio nĩ borithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania wega atĩ mũgũnda ũyũ ti kũiyũraiyũ nĩ mũndũ oro ũguo ũyũ nĩ mũgũnda ũracemwo na nĩ mũgũnda ũraiyũ nĩ andũ mena ũge thirikari-inĩ ona nĩ kũratuĩka atĩ njangiri ici nĩ kũgitĩrwo iragitĩrwo maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere kũratuĩka atĩ marekĩka njangiri ici ikĩgitĩrwo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere kĩkĩonekaga no kĩrathũka kũratuĩka atĩ njangiri ici iria yatabania maũndũ ma ũthũkangia mũnene thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Kakuzi njangiri nĩ iratema mũtĩ ikĩenjaga mahiga na mahiga maya magacoka na mĩtĩ igacoka gwĩkĩrwo rori-inĩ igathiĩ nayo Kakuzi nĩ mahandĩte mĩtĩ mĩaka mĩingĩ mĩtĩ ĩno mahandĩte ya kũgetha na mĩtĩ ĩno nĩyo ĩratemwo nĩ macangiri maya gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria managers a Kakuzi maroiga matiũĩ mekorora kũ tondũ matirĩ ũteithio marona hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wao no kwanangwo tayari maroiga atĩ nĩ mathiĩte hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 100 mũgũnda ũyũ kũratuĩka wahithũkĩirwo mweri wa gatano kambuni ĩno ĩgĩteng'era ĩkĩhũra riboti borithi ya ithanga na gangi icio hĩndĩ ĩno igĩkĩhana kaciuma mũgũnda-inĩ no kumbe gĩkĩ kĩarĩ o kĩũndũ kĩa mũcoro njangiri ici ciacokire mũgũnda ũyũ na fujo mweri-inĩ wa June borithi arĩa marangagĩra mũgũnda ũyũ merirwo meherere gengi na tayari ũguo ndoiga ĩka 400 cia Kakuzi ithũkangĩtio biũ Kakuzi nĩ thiĩte igoti-inĩ na Kakuzi ĩroiga he andũ 6 maramereria mũgũnda ũyũ mata Kakuzi yaga njĩra ciothe cia kũingata njangiri icio yageririe gũciarĩria na njĩra ya thayũ nigetha makĩehere mũgũnda-inĩ wao njangiri kiuga itikwehera atĩ ireketio nĩ thirikari nigetha ikagethe arageria Kakuzi gũtirĩ ũndũ marahota gwĩka ona nĩ gũtharĩkĩrwo matharĩkĩirwo mathiĩ borithi matirateithio ndeto nĩ ĩroiga atĩ mũbango ũyũ wothe wa kũiya mũgũnda wa Kakuzi wĩna mũndũ wĩho wĩuge mũnene thirikari-inĩ atĩ na MPs erĩ atĩ MPs aya erĩ nĩ arĩa mekanua kanene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ MPs aya erĩ nĩo maratongoria mĩhang'o ĩno yothe ya ũici wa mũgũnda ũyũ wa Kakuzi reke nginyie hau macio mothe mengathĩti kũringana na watho na mĩtaratara gavana wa Kiambu